na riu interdenominational ni tondu hatiri na mihaka ya makanitha kana ya denominations ona arebi na guruki kila mtu ako karibu pale tondu hani handu ha kila mundu ona utamenyanite na Ngai kila mtu ako karibu tondu ni kia andu othe interdenominational gutiri kanitha ungiuga ati uyu niguo ra hold ni mwire wa Kristo wothe handu aruma ni mukatoleki ni muidi ciothe mukurino mae maingi ayahudi riu onani kirikaniro giakwa na Ngai ni atiriri gwika o conference imwe thiini wa mwaka koguo ndina miaka ingi 44 ya kuruta wira wa Ngai koguo kundu ndirathi niguo nie ndiari mutungatiri ni Ngai utuaga mundu mutungatiri na mwito uria Ngai aheire before riu hindi ya mwito ucio ri nie ni ngoretwo ndi a professional. I am a trained economist. Koguo thiini wa bururi wa Kenya I am a qualified economist. Muthenya wa Saturday ni muthenya special. Ni tondu muthenya uyu ni muthenya wa wanarika. Session yo ya mbere ya kuma kiroko nginya thaa 7 iyo ikoragwo ri dedicated for the youths only. Ayuthi makegangara kuu na kiugo kia Ngai makaina na magakena. Thaa 8 ciakinya makanitha mothe na ikari othe ya Murang'a othe turacemania Ihura Stadium kuma thaa 8 nginya thinacara. Iyo ni session imwe peke yake na iyo niyo climax. Riu nie ne koro ya ndira ro ya na gikeno kinene ngoro yakwa nikugirio maithori neze o bari wakwa nongemina mitheko gwakwa nongemina mitheko muikari wa Murang'a ndoka gukumenyithia uhoro wigie kigomano kinene muno gigakorwo gikihanika mweri wa kanana mweri 7 8 na 9 hari guo kiharo-ini kia Ihura Stadium kigomano kiria ni gia kugoca bararia ona kuhoya Ngai turi hamwe kiria urareherwo ni the Peniel Interdenomination Conference ndi kuhoya kugoca na guthathaiya watheri we utitikite mirigo miritu we urwarite ukakigomani giki gia thikũ 3 na muturire waku ndugukorwo uhana uria uhana nginyagia thaa ici ni tariki 7 8 na 9 hari guo Ihura Stadium ni hiriri na kugoca watheru. Asante sana ni Nyarari ya Murang'a ngakorwo hau. Yes, karibu sana muno mwiroreri ngonyite ugeni ngihoka ukiri thayo ni na nie ndina thayo na ngakihoka Ngai nithite na mbere na ukorwo agikumenyerera ni Nyarari ya Murang'a ona nie Ngai nyamenyereire na hari na undu ngoretwo ngikumenyithia we mwiroreri o muthenya gwakia utuko gwatuka ngoretwo ngikumenyithia uhoro wigi kigomano kinene muno kiria gigakorwo ikihanika kuri uguo kundu kuikeneta Ihura Stadium Murang'a County na kigomano giki ni kia mweri 7 8 na 9 na ni mweri uyu ukite na kiria urareherwo ni the Peniel Interdenominational Conference na nikio muthenya wa umuthi ndoka nigetha tumenye atiriri kigomano giki ri turareherwo no na nikia gwika atia na gigukorwo gigithia atia na nikio urona haha uguo gatagati ndikiri na mutungatiri twi nake haha uguo na gwa mwena urio ngi ndikiri na muruna wakwa uria kwamba gukugeithia kamira tunyitite mugeni witu geni. Karibu sana. Ngatho cia mwanya Nyarari ya Murang'a nie Wambui Kanyaka uhoro tunyitaneire turi na Nyarari ya Murang'a nigetha tukorwo tugigutariria toguo ndigũcokera ni tondu kigomano kiu ni tukoretwo tugitariria muthenya na tukauga ni wega ukaumira ndirakurire na ciugo cia kanwa ndirakwira ni uriaga irio cianda ukaigua ni wahuna ni withambaga ugathera no kiuria kiria ndirakuririe we mwiroreri ni kimwe tu irio cia kiroho ri uriaga ri na koguo ni wega uke tukaina hamwe na tukene mweri 7 mweri 8 mweri 9 Ihura Stadium na kigomano giki ndurerwo ati we uthomaga kanitheno kaneno ni mwitikia wothe mukristiano ukaituhoe hamwe nikio tukite haha na Dr. Mike kana Apostle akoro agitutariria atiriri Peniel na riu Apostle njukite kurigwe twire Peniel Interdenominational Conference niki weciriria ati akumita uguo na muno makiria ri niki giki mukoretwo mukiro ndaigwiro gitwira ati ugukorwo no ndu uyu makiria ma miaka 47 tatutaririe nigetha mwiroreri gitu akorwo akimenya atiriri ahungiro aya to makoretwo makiaria horo wa Peniel Interdenominational Conference niki giki na kiambiriirie atia. Thank you muno Wambui na Nyarari ya Murang'a. Kigomano giki gitagwo Peniel Interdenominational Conference
na gĩkĩ gĩokire ta kĩoneki Ngai yaheire mwaka-inĩ wa 2023 October, na Ngai nĩanjarĩirie na ngĩigua mwĩto, na niĩ ndiarĩ mũtungatĩri, nĩ wega kuga ũguo. Koguo Ngai nĩaragĩria mũndũ na akaigua, nawe wetĩka agagũteithia. Kĩoneki kĩrĩa Ngai yaheire, o ũrĩa kĩgomano kĩu gĩtagwo, harĩ kiugo Peniel, ũkĩonaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa mbuku ya Genesis 32 kamũhari ga 30, hau nĩho haugaga ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Jakubu. Jakubu arĩ mwana wa Isaac, na Isaac arĩ mwana wa kĩĩranĩro wa Abraham. Rĩu Jakubu arĩ rũgendo-inĩ na bamĩrĩ yake yothe na ũtonga wake wothe, na agĩkinya handũ hetagwo River Jabbok, agĩteithia mahiũ make mothe, ciana ciake, atimia yake makĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, agĩtigwo wika. Na atigwo wika, hau nĩho Ngai kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ nĩambĩrĩirie kũgiginyana, kũrĩ andũ maugaga kũgiginyana na mũraika, kũgiginyana na Ngai ũtukũ mũgima, na agĩtoria handũ hau, tondũ nĩarathimĩirwo ho na agĩcenjerio rĩtwa, agĩtiga gwĩtwo Jakubu agĩtagwo Israeli. Na nĩkĩo mũthĩ o mũndũ wothe handũ arũma nĩtugaga God of Israel, Ngai wa Isiraeli. Imagine mũndũ wakinyire handũ akĩgiginyana na mũraika, agĩkinya agĩcenjerio rĩtwa, atĩ rĩu ũmũthĩ tugage Ngai ya Apostle Mike. Ũguo nĩguo Jakubu arĩ na that experience. Na ũguo nĩguo Ngai anyonirie, ngĩona ndĩ kũndũ twarĩ kĩgomano kĩnene, andũ aingĩ mũno, na ũrĩa andũ mekaga nĩ kuoya moko na igũrũ magĩthathaia Ngai. Na hau nĩho revelation ya kĩoneki kĩu yarĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩtũrĩkoragwo tũkĩ na igomano ta ici, na igomano ici rĩ, cirĩkoragwo na biacara ĩmwe, ti siasa, ti kwarĩrĩria maũndũ maingĩ, no ũndũ ũrĩa mũnene ũrĩkĩkaga hau nĩ gũthathaia Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩagĩtwo Peniel. Na rĩu interdenominational nĩ tondũ hatirĩ na mĩhaka ya makanitha kana ya denominations. Ona arebi na agũrũki, kila mtu ako karibu pale. Tondũ haha nĩ handũ ha kila mũndũ. Mũndũ ona ũtamenyanĩte na Ngai, kila mtu ako karibu. Tondũ nĩkĩ andũ othe interdenominational, gũtirĩ kanitha ũngiuga atĩ ũyũ nĩguo ara hold. Nĩ mwĩrĩ wa Kristo wothe handũ arũma. Nĩ mũkatoleki, nĩ mũindi, ciothe, mũkũrinũ, maĩ maingĩ, Ayahudi, ciothe othe me welcome kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Nĩ waranĩirie na makanitha nĩgetha mweri 7, mweri 8, mweri 9 tũgakĩgomana ihuro wothe? Rĩu kĩgomano gĩkĩ nĩ tũkĩharĩirie Mũrang'a. Ĩno nĩ kaunti ya gatatũ na tũramĩta season 4, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa kana. Nĩ tũkoretwo kũrĩa Nyĩrĩ, twarĩ Karatina, tũgĩthiĩ Kamũkũnji Stadium, Nyĩrĩ County. Last year tũrarĩ kũrĩa Kĩrũgũya Stadium thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na mwaka ũyũ tũrĩ gũkũ Mũrang'a County. Nĩ thiũrũrũkĩte, nĩ hungurĩte sub county ciothe cia Mũrang'a, ngĩaranĩria na atungatĩri a makanitha tofauti, pastors fellowships, na nĩ ndĩmakinyĩire na ngameta na tũkaranĩria nao, ngamahe kĩoneki kĩrĩa ndonire. Koguo nĩ hungurĩte kũndũ guothe. Wow. Na nĩ wakorwo watũtarĩria kĩgomano gĩkĩ gĩtirakorwo gĩkuruhanio na ũhoro wĩgiĩ wa kĩũteti, na maita maingĩ mũtungatĩri nĩ tuonaga ta thaa ici tũraingĩra kĩmera gĩa siasa kana kĩa ũteti, na ona thaa ici nĩ ũkoretwo ũkĩona nĩ marathiĩ nginya makanitha-inĩ. Hihi nĩ tarĩngĩ hena maũndũ marageria gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ wakorwo harĩa Ihũra Stadium gũtirĩ ateti tarĩngĩ makauma na kũu na njĩra moke maingĩrĩte kũrĩa ũguo. Rĩu kĩgomano gĩkĩ ti gĩa siasa, na gĩti sponsoragwo nĩ mwana siasa o wothe. Andũ arĩa arata na andũ arĩa ngoretwo ngĩmenyithia ũhoro ũyũ nĩo tũnyitanaga hamwe na tũkahota kũ-facilitate kĩgomano gĩkĩ. Wanasiasa mangĩũka rĩ, aya nĩ atongoria, tũtingiuga matigoke, tondũ onao nĩ Akristiano kana rĩngĩ makĩrĩ denominations iria mahũthagĩra. No provided mũndũ nĩ etĩkĩtie Ngai rĩ, o mũndũ othe nĩ welcome. Koguo kĩgomano gĩkĩ ona atongoria siasa ona moka
nĩ me welcome tondu ona mundu gutire mundu tarenda guthathaia Ngai. Ona kwiragwo nginya ngoma nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Ndirauga nĩ ngoma, nĩguo ndauga ona andũ othe a mĩthemba tofauti to wana siasa, ahũri biashara, anini na nene, yuthi, kila mtu, kanini na kanene, ithuothe nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na mũndũ wothe welcome. Nĩ makaheo kanya ga kwaria? Rĩu kanya ga kwaria no gakorwo karĩ gakunderu mũno, no kũringana na arĩa othe magakorwo magĩkinyia, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Ngai nĩagatũteithia tuone ũrĩa tũgeka, no nĩ tũka-recognize andũ othe. Ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ tũhetwo kĩharo kĩa Ihũra Stadium, tũhetwo nĩ county government ya Murang'a, nona nĩ wega kũmahe heshima ĩrĩa yagĩrĩire, koguo ithuĩ tũtingĩtengũra na nĩ tũkũmahe heshima ĩrĩa yagĩrĩire. Wow. Apostle ndaigua watwĩra nĩ mũrĩga gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ mũrarĩ Kĩrũgũya na nĩ mũrarĩ Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, rĩu twĩ Murang'a. Rĩu mwĩ Murang'a. Hihi ta rĩngĩ ũrahũthĩra strategy ĩrĩkũ gũkorwo ũkĩmenya ndĩrenda gũthiĩ kaunti ĩno mwaka ũyũ, rita rĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ mwaka ũyũ, na nĩ kaunti cigana hihi ta rĩngĩ ũbangĩte gũkorwo ũgĩthiĩ? Thengiũ mũno. Mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa nĩ gũthiũrũrũka kaunti ciothe cia Kenya 47. Rĩu twĩ kaunti-inĩ ya gatatũ, nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ twĩna kaunti ingĩ 44 cia gũthiĩ, na kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ atĩ Ngai andeithie, tondu gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ gwĩka harambĩ, nĩ tũgacemania na arata erĩ atatũ, kambuni igĩrĩ ithatũ iria ngĩ-approachaga na makahota kũrũgama na kĩgomano gĩkĩ, andeithie at least ngĩka kĩgomano kĩmwe thĩinĩ wa mwaka. Rĩu ũngĩrora mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ kũmaanisha niĩ ndĩna mĩaka 44. Noguo no kũruta wĩra na wĩtĩkio tondu wa rĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Hezekia thĩinĩ wa Bibilia, maandĩko maugaga nĩ atũmĩirwo mũnabii na akĩrwo we nĩ ũgũkua, na akinya gũkua rĩrĩa aheirwo ndũmĩrĩri, ũrĩa ekire nĩ ũndũ ũmwe, ũndũ ũyũ encourageaga mũno, atĩ erire Ngai, ririkana maũndũ marĩa mothe ndaneka hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩtũra muoyo. Na ũndũ ũcio tu kũririkania Ngai maũndũ aneka, akĩongererwo mĩaka 15 agũtũra. Rĩu onani kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ngwĩka o conference ĩmwe thĩinĩ wa mwaka, koguo ndĩna mĩaka ĩngĩ 44 ya kũruta wĩra wa Ngai, koguo gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndĩrathiũrũrũka kaunti ciothe cia Kenya, na hau ũguo no ndĩgĩthiaga nja, ndirĩgĩtũraga o gũkũ, koguo kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai, atĩ nginya kwa identify kaunti ĩrĩa ndĩrathiĩ, niĩ ndiĩraga atĩ ĩrĩa kaunti ngũthiĩ nĩ nyingĩraga mahoya-inĩ, na Ngai kũrĩ ũrĩa akiriĩtaga gacĩra, ngamenya nĩ kaunti ĩno tũgũthiĩ. No rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jesũ rĩrĩa atũmaga andũ mathiĩ makahunjie, tondũ ithuothe twĩtĩtwo tũtambie ndũmĩrĩri ĩno njega, na amerire arutwo ake mwambĩrĩrie Jerusalem, mũthiĩ Judea, mũthiĩ Samaria. Rĩu nona mau nĩ matũra marĩa marigicĩirie hau. Alafu kuma hau akamera mũcoke mũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa thĩ. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie Jerusalem tondũ gwitũ nĩ Nyĩrĩ, kũu nĩkuo mũciĩ. Ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie Nyĩrĩ hau rĩ no Kĩrĩnyaga, koguo ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga, kũu nĩ Judea, rĩu ndĩ Samaria. Koguo nĩ ta kuga kwambĩrĩria na Mount Kenya region. Rĩu Samaria tũtiagĩka. Rĩu kuma hau maandĩko maugaga tũtambũrũke o kũrĩa guothe. Rĩu no ũnjigue Mombasa kana kũrĩa Marsabit, o kũrĩa guothe Ngai arĩtũteithia. Na ndĩkũiga ndũkorwo ũbangĩte hihi ta rĩngĩ kũrĩa ũgũthiĩ mwaka ũyũ, so that means ona ndũĩ kũrĩa ũgathiĩ next year? Thaa ici ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ next year, no nĩ tũrahoya na Ngai nĩ agũtũteithĩrĩria tũmenye nĩ kũ tũgũthiĩ. Wow, merĩ ingĩenda kũmenya harĩa kabere tũkĩambĩrĩria rĩ, rĩrĩa waheirwo vision kana kĩoneki rĩ, wauga ona ndwarĩ apostle ũguo wĩtagwo ũmũthĩ harĩ ũndũ wekaga, no nyende hihi twĩre mũthikĩrĩria nĩkĩ mwĩroreri witũ nĩkĩ wekaga hĩndĩ ĩyo, ndaigua ndagĩa na interest ya kwenda kũmenya ũguo, na ningĩ nĩ twaria kaũndũ kangĩ haha ka wambĩrĩrie Judea. Na nĩ njũĩ njiguaga andũ makiuga mũnabii ndaiguagwo kwao, no nginya ũkorwo he moritũ marĩa wacemanirie namo ũkĩambĩrĩria, tondũ o ũndũ wothe wĩ mwega kana wĩ mũũru nĩ ũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũko. No tũtarĩrie. Thengiũ mũno. Yes, nĩ ndauga niĩ ndiarĩ mũtungatĩri,
nĩ Ngai ũtuaga mũndũ mũtungatĩri na mwĩto ũrĩa Ngai aheire before rĩu hĩndĩ ya mwĩto ũcio rĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ a professional. I am a trained economist. Koguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya I am a qualified economist. I am a qualified certified public accountant of Kenya. I am a certified financial analyst in Kenya. I am a project manager globally. So ndinatũkũbia tũiganona. Koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta nginya ũmũthĩ no ndĩraũruta tondũ ndĩrahunjia rĩ Ngai no kũndũma ndũmire aheire wĩra ũngĩ mũingĩ no ndanjĩrire ndigane na ũrĩa. Koguo niĩ no ndĩraruta wĩra o ngĩtungataga Ngai. Koguo ona rĩrĩa ndĩrenda kĩndũ nginya tũbeca twa gũkĩruta wĩra to nginya mũndũ agakorwo nĩ arakĩruta hapa na pale na ndĩ nginya niĩ ndĩrahũra nginya biacara. Koguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta ndarutaga nĩ ndutĩte na makambuni maingĩ na nginya rĩu no ndĩraruta wĩra. Koguo hau nĩho ngoretwo rĩtana kũhunjia nĩma nĩ ndambĩte kũrega ona kĩgomano kĩa mbere kũrĩa thĩinĩ wa stadium ya Karatina Ngai ahete nginya namba nĩ andũ igana makatendi kĩgomano kĩu na akĩnjĩra nĩ andũ 10,000 magacemania kũu na ndathiũrũrũkaga sub county ciothe kuma kũrĩ nginya atongoria county mwena wa thirikari nene thirikari ya county na kũthiĩ kũrĩ atungatĩri othe thĩinĩ wa sub county ciothe ngĩmera kũrĩ andũ 10,000 magacemania kũrĩa Karatina stadium na nĩ ndĩraharĩria kĩgomano kĩu na ũndũ ũcio andũ 10,000 nĩ magacemania kũu matiakũragio matarire rĩ kũrĩ ũmwe ũma nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ anjũririe kana nĩ ndaharĩria crusade ngĩmwĩra nĩ ndaharĩria crusade na hau haitũ no hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩaka ya tene akĩnjũria na ũrauga nĩ uga andũ 10,000 ona ndanjokeirie ũndũ ũngĩ. Koguo ngĩmũcokeria rĩu ndakĩnjũririe ũndũ ũngĩ na no tondũ kũrĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa nĩ ndagwetaga namba ĩyo na kĩgomano kĩu gĩakinya Sunday mweri 14 April 2024 andũ nĩ gwetha methaga gwa gũikara na twacetete hema ciiganĩire andũ 10,000 na magĩkĩra. Koguo hau nĩho twambĩrĩirie na nĩkĩo ndagĩire na confidence ya gũthiĩ Kĩrĩnyaga atungatĩria kũu na wanabiashara na andũ aingĩ makĩnyita guoko na tũkĩgĩa na ũndũ warĩ mũthaka mũno. Moritũ warĩ na marĩkũ? Moritũ marĩ maingĩ. First of all harĩ rejection andũ magakũhũthia makona ndĩona mũndũ angĩndora ũguo no ecirie ũkĩigua kĩgomano kĩnene mũndũ ethaga mũndũ ena gata kanene kana kaumĩru ka public opinion no rĩu niĩ ndikĩrĩ na kau no Ngai nĩ andeithĩtie ũrĩa conviction ĩrĩa aheire nĩyo ndĩrarũmĩrĩra. Ũndũ wa kerĩ harĩ andũ ona matetĩkagia nona ngĩrehe andũ 10,000 hamwe na gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe ndarĩhĩte nginya ciringi nĩgetha oke na andũ 10,000 nĩ moka. Nĩ ndagĩire na mbara nene mũno nĩ ũndũ wa siasa wanasiasa nĩ meciragia na nĩ ndatũmanĩirwo mũno na njĩra nene mũno atĩ no nginya ndangathe msimamo thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩkĩ ndĩrenda kũu mwambia kũmaheha hũ ũguo nĩguo kwarĩ. Koguo ĩyo nĩ changamoto ĩngĩ ndagĩire nayo na nginya thĩinĩ wa kanitha ngĩgĩa na atungatĩri amwe meyũragia ciũria atĩrĩrĩ ũyũ rĩ ti kanitha mũnene mũno arenda gũka kũhingũra after arehe andũ acio othe hamwe tũrwo nĩ acirika. Yes. Koguo kũrĩ arĩa makĩnjĩrĩte tũkĩrĩ o hamwe no tũgĩkinya harĩa niĩ ndiamonire no Ngai nĩ andeithirie tondũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mokire all the senior clergy in the great county ya Nyĩrĩ othe twarĩ nao na noguo ndekire nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga county atungatĩri a kanitha nyingĩ all the senior clergy na atungatĩri othe nĩ manyitire mbaru na njĩra nene mũno. Koguo changamoto ciarĩ ho ũhoro ũcio nĩ ndagũtarĩria wa siasa ũhoro wa rejection angĩ nginya andũ aingĩ gũkũhũthia na makona ta ũramahenia makona ta kanitha ũrahingũra. Koguo
hari na challenges ta icio ndagereire no Ngai no we ugiteithagia mundu bala-ini agwitite ni akuonagia gacira ga gubuata. ndamurora ri undu ucio bara icio arahurwo nyingi uguo ri handu ha kumucokia na thutha ri ni ta bounce kumuikia iguru. Yeah, that is true. Nikio murango mu niguo na hena kaundu ndathoma na Dr. Mike mundu gwitwo Wambui. Ndagitari ndaigua akiuga ni abangite uhoro wigie the next 44 years miaka ingi eguka ni aramenya ni ngakorwo na kigomano mwaka uroka miaka ingi eguka ona ngejuria next year abangite gugeka atia tigana na ikomi ndathie kunene next year. So ndagitari ri nduramenya kana ni Mombasa kana ni Nakuru kana Ndui. Ngai andu magithumo Mombasa Eldoret kuu ni kwa ndithiaga, but the fact remains we na diary ya the next 44 years. Diary ya 44 years eho hekiuria turorio na ni ngukwira turorio muno hindi no twari uhoro wa the Peniel Interdenominational Conference of atiriri atwiregi atiriri turi muratinda mugitwiro wi andu he to ndiraigwa mukiugo ni mwaka wa gatatu maroka Murang'a na makoretwo kaunti ingi igiri na no maguthie igiri andu aya ri ni mbeca iriku ici cia kanitha marahota kuona gutwara kiugo guku na guku ni amamanyitite ni amethutha who is behind you ni amakunyitiriire nigetha ukorwo gitwara injiri haha na haya. Very good. Ni ndagutariria Wambui ndina arata ingi a kanitha. Arata acio ni manyitagirira nio nani no ndirathukuma ndankwira ni ndutaga ni ndi mwana biashara guku Nyairobi ni ndutaga biashara nyingi we na no ndiraruta wira icio no mbeca cindeithagiriria gwika atia na nie na family, even my dear wife, she is also working. She is a businesswoman and she is also working. Kogwo kuri uria Ngai atuteithĩtie ta family, this is a way of giving back. Number 2, Ngai agacoka agatuhe arata. Arata ingi a ministry no ri Peniel Vision Network. Tondu yo nio kiu nikio gikundi kiria tuhuthagira. Tuli na andu ta 18, 18 of them. Acio ni matunyitaga mbaru. Na riu ta hindi ria twari kuria Nyeri ni twahorithirie mubira tugihorithia mubira wa kaunti ngima na kaunti na thiini wa mubira ucio ri twanyititwo mbaru ni makambuni 12 kogwo ciothe ni ma sponsoraga mibira iyo in fact ndeciragia ni igukorwo very expensive. I ended up contributing 0 shillings. Wow. Ni andu aria othe matunyitite mbaru kogwo uria ithuĩ twekire no gugithie haria kuria Nyeri na kuhakikisha ni twa facilitate na kambuni icio ciothe ni cia tuungite mukono kogwo twina arata aria metikĩtie horo uyu mwega na ni makoretwo makirugama na ithuĩ na indo iria nyingi cost nyingi kuria ithiaga Ngai ni atuteithĩtie tukahota kuinvest na indo ta icio ta indo cia tents ite sound systems screens indo icio ciothe twinacio kogwo tutikoragwo tukihaya kuma kuri mundu ungi over time Ngai ni atuteithĩtie na tukainvest na tuli icio ni indo citu kogwo ithuĩ no kwirehe twirehaga kana tiga riu kuhunjia injiri gutwara Murang'a Kirinyaga Kiambu kuria kungi ni murutaga charity work take for example guthomithia ciana guteithia andu angi murutaga tacio leke ngwire Wambui personally andu aria mandorete iguru umuthi ungikwira ndikwenda kumetara no ni andu aingi muno ni tu teithagiriria haria twahota kuringana na hinya witu haria ukinyite twina ciana nyingi muno high school na colleges na ni turateithia very many orphans na andu aria angi matehotete noguo Ngai atuteithĩtie gwika kogwo wira wa Ngai ni aheaga provision where there is a vision God always gives provision. Yeah, that is true. Na turi hau mutungatiri gwiciria taringi he mundu wi hau na no arigwa ati guturire kigomano giki ri nikio nyitaniri na andu othe ya kanitha kuria mathoma hiwe taringi utungataga na kanitha uriku no wega taringi no wega tutarathi na mbere akorwa gitariria mwiroreri we utungataga na kanitha uriku tondu ni twirire kigomano giki ni kia makanitha mothe tondu wiko githoma kanitha ciothe. Thank you so much. Hau ni uhoro wa ma ngika kigomano kia mbere ni ndiari mutungatiri na ni ndamwira uguo in fact ndarugamire mbere ya andu more than 10,000 people mundu mwanjitite pastor Dr. Mike ngimwira hapana ni ndire I am not a pastor, just call me brother Mike na ni no guthie haria na hunji
tondu ndiagite mwito wa gutuika pastor na nĩ njugaga I am also not one mwito wakwa ri mwito wakwa he kindu gitagwo the fivefold ministries na nĩ wega andu kumenya you cannot fit everybody in a church is not a pastor. Hari andu metitwo gukorwo mari Ephesians chapter 4 kuri andu Jesu Kristo aheire wira wa gutuika apostles, hari andu Ngai aheire gutuika prophets, age pastors, age evangelists na age teachers. Itagwo the fivefold ministry. Leu apostles re Ngai ni amahete murigo wa mwiri wa Kristo, not just where they fellowship. Acio ni andu aria mathiaga gu strengthen mwiri wa Kristo. Taringi atungatiri area fulani kungikorwo kwina uhoereru wa undu fulani akamarehe othe hamwe akamariria kiugo kia Ngai na Ngai akamuteithia na undu ucio ukarahuka na ugathie na mbere. Ngai agateithia ati ni tukuhota guthie gwika conferences ta ici tureka. This is a good example. That is an apostolic ministry. All right? Aya, wathi haria mundu witagwo munabii ni andu Ngai tiga nabii ya maheni ndiraria nabii aria ama Ngai ni aheaga Ngai andu gift ya unabii ati ni akuhota kuratha uria muturire ugaikara matuko maroka rucio rugakorwo ruhana atia. Ngai akahe mundu kiheo kiu ya kuhota kuratha maundu ta mau. Kwa kuri andu metito makome prophets, pastors ni andu aria makoragwo Ngai amahete kiheo gya gutungata ng'ondu in the four walls. Ati ni akuhota kufuatirira ng'ondu akahota kumenya mushirika uyu ri kwao kuhana atia ni thina uriku aragerera akarugamaga kimahoya aginya agiuka hindi ino engi no mararugama nake. That is the pastoral grace. Neo ni gift. Hari mundu itagwo evangelist. Evangelist ahetwo wira wa guthie kuhunjia kuria nja na wira wake uria munene ni umwe, converting people to become disciples of Jesus Christ. Koguo uyu afatara guthie kuri andu aria ona matare maigua horo uyu mwega akamahunjiria na with one motive andu aya makorwo me disciples cia Jesu. Then hari andu metagwo teachers of the word. Uyu ni mundu guka aguthomithia kiugo guo enye kiugo tuire uthomaga ukaigwa ni wagia nota uku munene na mwandanduku. Koguo ni ndire in the apostolic ministry. I have that apostolic gift. No Ngai ni atuteithĩtie tuli na kanitha witu na tuli na mutungata na atungatĩri angi aria tutungataga nao. Kanitha uyu witu witagwo Nairobi Peniel Encounters Church. Nairobi Peniel Encounters Church. Na uri kuria thiini wa muci wa Nairobi kuria Rwaraka. Tutire branches yo nemwe no umwe maybe over time Ngai ni ari tuteithia no tutire tulagia na ini branch. Yes. Wow. Mbere yo ndari kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya. Yes. Niĩ njũĩ mũhunjia nĩ mũhunjia. Niĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri. We oria wa kũhunjĩria ndĩramenya nĩ makoragwo na ngathĩ. Kũrĩ arĩa makoragwo marikĩire kiugo-inĩ ndiroĩ by the way. Ndamenya ũmũthĩ kũrĩ arĩa makoragwo na wĩra ũcio wa apostolic ndigĩrĩre nĩ wagarũrũka ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa Jesu Kristo. Ndamenya ũmũthĩ njĩtĩkĩre ũcio ndiroĩ nĩ ngatho kwĩ Dr. Mike. Umenyete kũhunjĩrio nĩ batha we. Rĩu wona twauma Murang'a tutanoka gukinya kuhaririria kigomano kiu kingi tondu gigagikorwo o next year haha gatagati-inĩ ri gukorwo ukiruta wira uriku wa ministry. Rĩu hau niho ndauga after kigomano kia mbere Ngai ni atuheire kioneki kia ku establish kanitha uri hanaga tari guo the base ya ministry yakwa as an individual. All right? So nikio twa establish ile kanitha it came through a vision. Tie ule mundu eiraga ati uthio establish nyumba na hau ukombare na ikare it was a vision Ngai aheire na tuki establish kanitha na riu thiini wa apostolic ministry kanitha tocio usabaga as a base ati kuu ni kuo riumaga. Kiugo ni kiugaga atiriri that anybody who goes to take a message they must be sent. So in the book of Isaiah they must be sent. So okuria kuo thio rauma no nginya ukorwo utumitwo kuma handu na kuu ni kuo haria tutumagwo kuma ni Nairobi Peniel Encounters Church. Haya in between in the interdenominational ministry ni twitagwo kundu na kundu.
nĩ twĩkaga missions, nĩ tũthiĩte kũrĩa Busia, kũrĩa border ya kũrĩa mwena ũrĩa kũndũ gwĩtagwo atĩa nĩ kũrĩa border ya Busia and Uganda, Malaba. Nĩ tũkoretwo kũrĩa Malaba, nĩ tũthiĩte tũkahunjia kũu as Peniel Vision Network. Nĩ tũkoretwo kũrĩa Karatina, kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nĩ tũkoretwo kuo, nĩ tũkoretwo gũkũ Nairobi na nĩ tũkoretwo Thĩka. Koguo nĩ tũhunjangĩtie in between, no tũrutaga wĩra wa Ngai as an interdenominational, tukanyitanĩra na atungatĩri tofauti na tũgeka wĩra ta ũcio. Wow. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũ kaunti ya Murang'a rĩ nĩ gĩa thikũ ithatũ kena tariki 7, 8 na 9. Thĩinĩ wa thikũ icio ithatũ rĩ tarĩngĩ nĩ mũgayanĩtie mũkamenya tariki 7 ma nĩmo maũndũ marĩa tũgakorwo tũgĩka, 8 ũũ nĩguo tũgakorwo tũgĩka, 9 tũkĩrĩkĩrĩria ũũ no ũũ nĩguo ũgakorwo kĩhanĩka. Yes, kĩgomano kĩu kĩrĩbangĩtwo na ndukũ icio ithatũ. Mũthenya wa mbere harĩ ũndũ tũgeka gũkũ Murang'a, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wekĩka, nĩ tondũ nĩ tũkauma o haha tũrĩ ngwatanĩro na atungatĩri othe a gũkũ Murang'a. Nĩ kũrĩ handũ tũkwa identify ta haha Mũkũyũ, nĩgetha ithuothe tũgeka kĩndũ twĩtaga Jesus March thĩinĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa mbere. Jesus March ĩno rĩ tũkakorwo na band ĩrĩa ĩgatũtongoria na tũrumbeta na coro na inanda iria ciothe tũgakorwo nacio na mĩgambo na ndũci, tũkandamana ithuothe twerekeire kũrĩa kĩharo kĩa Ihũra Stadium, kuma Mũkũyũ nginya kũrĩa Ihũra. Twakinya thĩinĩ wa kĩgomano kĩu, hau nĩho rĩu twambagĩrĩria session. Mũthenya ũcio ũgakorwo na session 3. Session ya mbere nĩ tũgakorwo na worship, tuga anything tondũ original vision Ngai amĩrehire atĩ nĩ tũgathathaiya Ngai, nĩ tũgakorwo na worship kũu, nĩ tũgakorwo na kiugo kĩa Ngai. Tuthiĩ ĩyo session ĩgakinya kĩndũ thaa 7, kuma thaa 3 nginya thaa 7. Then kuma thaa 8 nginya thaa 11:30 nĩ hagakorwo na session ya kerĩ, ĩgakorwo na gũthathaiya, ĩgakorwo na kũina, ĩgakorwo na kiugo kĩa Ngai. Tũrĩkie session ya kerĩ. Ya gatatũ ĩkambĩrĩria thinacara nginya thaa 2, mathaa 2. Nĩ nginya nduma. Nĩ nginya gatuma. Nĩ kũinũka. Gũtirĩ kũinũka, no tũtigacererwo mũno. Thinacara nginya thaa 2. The same fashion. Na nĩ twĩtĩte aini tofauti na atungatĩri tofauti gũkũ tũraina rĩ, hena an interdenominational praise and worship team. Tuoire praise and worship members kuma different churches kuma gũkũ Murang'a, na makoretwo magi practice hamwe for the last 10 weeks. Makoretwo magĩcemania meharĩrĩria-inĩ. O harĩ ũguo rĩ nĩ twĩtĩte aini moĩkaine, no ndikwenda kũmwĩra thaa ici tondũ ndĩrenda tũrelease na tũringithĩrie rũmwe. Koguo nĩ kũrĩa aini twĩtĩte na nĩ magakorwo makĩ-grace occasion ĩyo. Session ici cia kiugo kĩa Ngai rĩ, onacio gũtirĩ ĩmwe ĩgacokerwo nĩ andũ erĩ. Nĩ ndungata tofauti cia Ngai twĩtĩte kũhunjia thĩinĩ wa sessions tofauti. Mũthenya wa Saturday nĩ mũthenya special, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa wanarika. Session ĩyo ya mbere ya kuma kĩroko nginya thaa 7 ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ dedicated for the youths only. Ayuthi makegangara kũu na kiugo kĩa Ngai, makaina na magakena. Harĩ ũndũ ũcio nĩ tũraruta wĩra na all the tertiary institutions thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũrutĩte wĩra, tũrĩ na Murang'a University, nĩ tũrĩ na Kĩharu Technical, harĩ na Kĩharu ĩngĩ, harĩ na Michuki Technical, nĩ kũrĩ na na Gatanga Technical, hena college ta 7 iria tũraruta wĩra nacio. No the nĩ magoka. Koguo nginya youth arĩa angĩ othe me kanitha-inĩ, onokorwo no arĩkirie cukuru, angĩ me high schools, nginya teenagers othe, ĩyo nĩ session yanyu Saturday mweri 8 kuma thaa 3 nginya thaa 7. Na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩaria nao, ayuthi tũtiĩkaga ũrĩa twĩkaga atĩ nĩ kũhunjia na atĩ session inomo. Nĩ hakoragwo na panel discussion
o ayuthi aya ri makauga maundu maria maramahinyiriria muno undu ta for example mental health issues nyoramenya airetu na anake ni meitaga ati kwina maundu marathi na mbere ukona mwanake munini ka muiretu munini ni eita ucio ni wa mbere mental health. Number 2 nitwaragia maundu ma careers ugakora kuri andu mathomire no matire mona opportunity nitwaragia horo ucio wa careers. Number 3 tukaria horo wa the job market the job market ikoretwo atia ni kuri tips mundu angioya haha na haria alafu a succeed. Number 4 hari uhoro riu wa kwaria maundu ma ungai anake ri marugameire ha airetu ri marugameire ha maundu maya ma ungai mbeu njithi ingiaga kuhimbiria ungai rucio gutire kanitha nima gutire rucio gutire kanitha koguo ni turenda twire mbeu njithi onao kuri session yo twambe tugie na ihinda ria kurania kwaraniria koguo yo ti the normal session iria twikaga ici ingi iyo ni kwaraniria na andu meiturure andu morie ciuria tugicokagia iyo ni session ya wanarika. Then session 2 ya Saturday nayo noguo igakorwo riu iyo tigakorwo iri ya mundu o wothe tugacemania hau tuthathaie Ngai tukorwo tukiina wega tuigwe kiugo kia Ngai na tumerikie. Then session ya mwisho ya Saturday thinacara nginya thaa 2. Then Sunday muthenya wa gatatu kuma thaa 3 nginya thaa 7 gutiri undu gakorwo githie na mbere Ihura Stadium tondu ithui ni tukaga na missioners more than 100. Tukurehe andu Murang'a more than 100 from outside Murang'a magakorwo guku magakorwo magikoma Murang'a magakorwo makiria breakfast Murang'a kuma Friday nginya Sunday. Andu acio the tugoka nao about 100 to 200 people. Tukamatuma Sunday makanitha tofauti tukagayania andu mathie makanitha tofauti na mahote gushiriki na andu a Murang'a makimetagira kigomano okay ni makametira kigomano no fatani gushiriki nao niguo nigetha na ithu tuigue warmth ya Murang'a twiguku Murang'a. Koguo Sunday nginya thaa 7 gutiri undu gakorwo githie na mbere Ihura andu othe magakorwo makanitha aria andu magakorwo stadium peke yake ringi ni andu technical aria magakorwo magi sound system makihakikisha maundu mothe mesawa nigetha tukinye haya thaa 8 cia kinya makanitha mothe na ikari othe ya Murang'a othe turacemania Ihura Stadium kuma thaa 8 nginya thinacara iyo ni session imwe peke yake na iyo niyo climax. Hau hagakorwo na kigoco ndirenda gukwira no andu ni meharirie ni kigoco na guthathaia Ngai koguo iyo niyo session igakorwo iri itu ya mwisho na kuma hindi iyo ithu ni tukauma Murang'a oko ni tugacoka Murang'a after 44 years mutweterere ngwetagirira uthie riu na mbere tondu ni ndaigua uria thiko ici ithatu ibangiirwo wa mbui riu nguigua ngienda o athi na mbere uge kuma hau ni wangwiciragia taringi ukuga riu kuma thinacara turarikiriria ta 4 wow koguo mwiriri no wakiigua uria tuguo tugutariria thiko ici ithatu ndaigua uria cigi classify tu kuri na mathaa kwi we Gen Z ni wakimenya hari ugakorwo ugiukira we muciari ni wamenya hari ugakorwo ugiukira no muthenya wa Sunday ni kila mtu ukakugosha guthathaia Ngai ndiona ta ngatira muthenya ono muingi muno na ni wega twaririe aciari aria kwanza mena ciana nici tondu wira wa maciana nyingi ni ciurite makanitha-ini Dr. Mike tikorwo tugithi kanitha na to ciana ona andu agima namba nene namba njega ni yumite makanitha-ini na rimwe makaragia uru makauga we left church but we didn't leave God ni magoka nigetha ona mundu acokerere Ngai na nigetha aigua atiriri haria hagirire tondu uguo maumite makanitha mundu ni agoka agae kiugo kimwe tukiria kimucokia kanitha arumagirire na muno makiria ri aigue Ngai no amumenyereire tondu na riu matarathi kanitha na matiga mahutateire Ngai ndari aramahutatira Ngai no amarorete bururi witu wa Kenya ndarora ni urabatara mahoya na njira nene muno na to uteti by the way turoragwa uteti he icio wa gweta ya ikuo njuragano ire iguru muno nginya cia andu aria me ndugu me family ino mundu na mutumia ni moragana icio na nicio njuru muno nginya gukira uteti ire iguru muno mbeu njithi nao ni wacio urathiuka kiroka igua ni mathie magera na ngero makorira ndawa-ini cia kurefia njohi fangi yendagio muthenya no tuko na ndire rikera nyuo nginya ni ire tu anini
ni ugukorwo teithĩtie ciana citu cia Murang'a muno nake Ngai ndakanareke kuguru gwaku gwaku haria kuri kinyaga ndakanareke ugateretha ugwe amen akunyitagirire ndakanareke ritho riaku rithie ricemanie na ndomba njuru na ndakanareke meciria maku mahingicane tondu ni wikite wega utangikorwo wina undu ukwenda kuongerera nigetha tumenyithie aikari a Murang'a muthenya ucio munene na mwega by the way kuma Keno guka Murang'a ti kunene tiga ni riu kwageire ngari ritene andu mathia maguru uguo ndina ma urehete kigomano kiu tauni ya Murang'a nigi kuhota gutaha mundu wothe umite Kianda Murang'a ya Kianda na Murang'a ya Rugongo tondu haha niho gatagati ungikorwo wina ciugo cia mwisho cia kumera no umaririe nigetha turikie. Thank you muno na aikari othe a Murang'a wana biashara othe na arĩa othe mokĩte Murang'a nĩ ũndũ wa either uruti wa wĩra kana gũthoma nĩ ndĩramwĩtĩra kĩgomano kĩu Peniel Interdenominational Conference. Peniel nĩ harĩa Jakubu acemanirie na Ngai na akĩhota thutha wa kũgiginyana ũtukũ mũgima. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, haha nĩ handũ harĩa ithuothe no nginya mũndũ ũrĩenda kũrathimwo. Jakubu arĩ bara ndarĩ gwake acemanirie na Ngai oete kĩbarĩ gĩake na agathiĩ na andũ ake. Koguo mũndũ wothe ũkenda gũcenjerio rĩtwa nĩ ndĩramenya na ngetĩkia Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Kũrĩ andũ manyuaga bangi magatiga kũnyua bangi. Kũrĩ andũ na airĩtu maingĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ maya ma lesbianism makauma maũndũ-inĩ mau na makũrwo kaimana. Kũrĩ andũ ona anake marĩ maũndũ-inĩ maya ma LGBTQ homosexuality maingĩrĩte maũndũ-inĩ mau na makaingĩrio nĩ ngoma magatigana na maũndũ mau kaimana. Harĩ andũ matarĩ mamenyana na Ngai makaugaga atĩ gũtirĩ Ngai. Mũthenya ũcio ndĩrenda kũmwĩta mĩthenya ĩyo ĩtatũ nĩ ũkamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na andũ othe a Murang'a wana biashara wote na arĩa maumĩte kũndũ tofauti, umetoka mahali tofauti, umekuja Murang'a kusoma ama kufanya biashara, nataka kuwaitia hiyo conference. Ngai nĩ agacenjia situations citũ. Harĩ andũ matũire no kĩa mũnene mũno na tondũ Ngai nĩ mũrathimani niĩ ndereirwo thĩna-inĩ mũnene mũno na rĩrĩa Ngai andeithirie thĩinĩ wa gĩthomo ona niĩ ndahotire kũrũgama kũrĩ andũ matũire ũkĩa-inĩ mũnene. Nĩ ndingĩenda mũke hau pendũ hetagwo Peniel na marĩtwa manyu makauma macenjetio kuma mũthĩni ukauma kũu ũgĩtagwo Gĩtonga. Kũrĩ mũndũ ũgoka kũu arĩ mũrwaru akauma kũu akiugaga niĩ ndĩmũhonie. Kũrĩ kĩonje gĩgoka gĩ kĩonje maũndũ-inĩ tofauti na akauma hau mũndũ mũgima. Ndamwĩtĩra inyuothe aikari a Murang'a, kila mtu ambaye anaishi Murang'a, even the neighboring counties, mimi ninawaitia hiyo conference kubwa, kongamano kubwa. Ihola Stadium, all roads leading to Ihola Stadium, 7th, 8th and 9th of August 2026. Tuonane pale. Na utanarikia tuhe social media handles kwena ya Peniel Interdenominational Conference na ya Dr. Mike. You can tell them. Yes, ũngĩenda kuona ũrĩa tũkoretwo tũgĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no ũtũbuate nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Harĩ Facebook page ĩtagwo The Peniel Interdenominational Conference. Ũmĩandĩke yothe ĩrĩ full, The Peniel Interdenominational Conference. Then harĩ page ĩngĩ ya Facebook ĩtagwo Dr. Mike, ĩyo nĩ yakwa, dr.mike, na nĩ ũkũhota kuona ũrĩa twĩkaga. Na thĩinĩ wa TikTok nĩ ũgũtwetha The Peniel Interdenominational Conference na YouTube onayo ũtwethe at Peak 2024. Thank you very much. Nĩngatho na tutanarĩkia na nyarari ya Murang'a niĩ na niĩ Wambui Kanyaka ũhoro ũngĩenda kũnyita Facebook, TikTok, kila mahali social media ndĩtaga Kanyaka Ũhoro TV. Na o rĩngĩ ndĩrakwĩra tũgacemania mweri 7
mweri 8 mweri 9 niĩ ngakorwo ona Nyarari akoya kĩgoco ngamũkĩria tondũ rĩu ndingĩkĩhokerwo gũkũya icio mũno nĩ ngakorwo ngĩamũkĩria na nĩ tũgakena hamwe ndũkanatĩre reke tuĩke ndũkaneragwo mũikari wa Mũrang'a nĩ ũĩ twana kũrehera ndeto nyingĩ mũno na tũtirĩ twakũrehera ndeto cia matũhũgũ koguo mweri 7 mweri 8 mweri 9 ũyũ tũrorete wa 8 nĩ ũgakinya Ihura Stadium tũgoce watheru hamwe tũrĩkie na Nyarari ya Mũrang'a. Thank you so much. Ni mwĩrĩ ndikwenda gũcambicũra tondũ nĩ mwakĩiguĩra na matũ manyu tarĩki nĩ 7 8 na 9 handũ nĩ harĩa hetagwo Ihura Stadium gũkũ nĩ kaunti ya Mũrang'a tũke tũthathaie tũgoce watheru na tũkĩigue ona marohori tũkĩrĩa andũ sote. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na nĩ cio kinyanĩria guothe. Thank you so much. I love you so much. Thank you. Oka Jesu oka nĩngwetereire ũkomũthĩ ũheo kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe ma nĩkĩo ũraina tarĩ mũgithi tũmenyerire mũgithi amenyerire mũgithi metheka harĩ wĩrĩga gũthiĩ kanitha rĩa mũico rĩ kanitha ndĩrakĩrĩ kuo Sunday no ndĩrarĩ kũhũra mbica ndĩiga rĩu gũthiĩ atĩ wokĩra Sunday weharĩria waiga niĩ ndathiĩ kanitha kũgoca watheru kanitha kenjuge guthi kugoca ri ati guthi service kanitha ri ndina tũmĩaka haya wĩna mĩaka nĩ ũndũ wa kĩ kanitha by the need ona ndiko gĩtũmi ati thũire kanitha ndi wa kanitha ndeirwo kanitha no mwanga nĩ kũremaga ũgakora Sunday ri ũkoraga weekdays nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga ri wĩ busy ũkona ũhurũke Sunday ũkona Sunday ri nĩ free na tondũ nĩ ndĩramenya we ndwĩrĩganie nĩ thiaga na ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tũgĩthiaga wĩra ndĩrenda gũgwĩtĩra kĩgomano kĩa thikũ icio tondũ ndaraitanaga nda ndikũ nĩ 3 na nĩ harĩa Mũrang'a harĩ Ihura kĩgomano gĩkĩ ũrareherwo nĩ the Peniel Interdenomination Conference nĩ mweri ũkĩte wa kanana nĩ gwetagwo atĩ na Gĩkũyũ muoria nyoni muoria nyoni ndiĩ kana ndĩguo na nĩ tarĩki 7 8 na 9 si ithatũ ndĩamenya ndũngĩaga mũthenya ona ũmwe ingĩaga wa kuga buthie ngahoe mwathani tondũ ndũkĩrĩgaraga Mũrang'a ningĩ tũrĩ harĩa Mũrang'a koguo ndakwĩra nĩ ha kũrĩ Ihura Stadium thikũ cigana tarĩki cigana tarĩki 7 nginya 9 haya ũrareherwo nũ kĩgomano kĩu gĩtagwo kĩgomano ũrareherwo nĩ Dr. Mike na gĩkundi gĩtagwo the Peniel Interdenominational Conference koguo mwĩroreri ndũkanatĩre thikũ icio 3 kĩgomano gĩkĩ nĩ crusade nene mũno ũrareherwo nĩ the Peniel Interdenomination Conference niĩ na mũru na wakwa Kahari Digital TV twakorwo kũu tondũ ndakora kĩgomano kĩu gĩakorwo na andũ makiri maingĩ koguo nĩ wega wendo kaiguage ng'ano kana wonage video we ũkatũgoca watheru atũmũinĩre na tũmũthathaie hallelujah oka Jesu oka nĩngwetereire oka Jesu ũheo kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo